Kumana na mirũngano iria ikoretwo gũkũ bũrũri-inĩ igĩtabanio nĩ mbeũ njĩthĩ rika rĩa Gen Z, thirikari nĩ ihinyĩirio kunanĩra njũng'wa na mbeũ njĩthĩ nĩguo gũthikĩrĩria mateta mao. Akĩaria mwena wa Gĩcũgũ, mũikari gĩtĩ wa kambuni ya Kenya Tea Wangũi wa Ngĩrĩcĩ nĩorĩtie mũtongoria wa bũrũri William Ruto na mũnini wake Kithure Kindiki hamwe na atongoria a thirikari metĩkĩre kwaranĩria na mbeũ njĩthĩ. You can speak and be heard. Ũguo nĩguo njĩtĩkĩtie. No nawe ndũgatake everybody take mũndũ mũru. Bwana asifiwe. No gũmori wongi wende ruga gũtondũ wa rĩrĩ. Mũborithi kakoragwo andĩkĩtwo wĩra. Okay? Ũrĩa nyandĩkĩtwo wĩra barĩa ndĩrĩ. Na mũborithi no nginya arute wĩra wake barĩa agĩrĩirwo nĩ kũũru. Na mũborithi akoragwo na ciana na mũtumia mũciĩ. Wangũi augĩte thirikari nĩ ĩrabatara gũthagania kĩgomano gĩa gĩbũrũri kĩa mbeũ njĩthĩ nĩguo kũgeria kwaranĩria na gwethana na kĩonia kĩa ndũgamano ĩrĩa ĩkoretwo kuo nĩguo kũrigĩrĩria bũrũri kũharagana kuma na mĩrũngano ĩrĩa ĩcũngĩrĩirie ikuũ na ũthũkangia wa indo. Thigari iria irathiĩ ikoraga andũ mecero mũndũ piũ mũkiigua atĩ mũrerwa kareitire na areitire atĩ na kĩburi kĩrĩa kĩbarĩa ndĩ ngwĩciria aitire atũrĩtie maruocu atĩ arecuria. And they should answer for their mistakes, isn't it? Not to think you are the more than Maduka, Tondo Mundo Monekata. Same as our youths. As Marandamana, they are trying to pass a message. Nakona mo, Marumira, Menakivoto. True or false? There came an opportunity. Ona kũrĩ ũguo, Wangũi nĩ arenda nao mbeũ njĩthĩ metĩkĩre kwaranĩria na thirikari nĩguo maheane mawoni mao. Make a date with the youth. Even call them in Kasarani. Let them come there. Because they say they are leaderless. Let them amongst themselves lift up their hands and be given a chance to speak. And let the government give a way forward how they are going to help them with the bring out solutions. And also the youth, as you give problems, kindly can you give us solutions what you think will be befitting to the problems that you have. Nĩorĩtie Akenya matigane na ũteti wa mũgayũkano na rũmena na kũria atongoria matigane na kampeini cia tene nĩguo kwĩ arĩa me iturwa-inĩ kanya ga gũtungatĩra mũingĩ mbere ya gĩthurano kĩa mwaka wa 2027. Tũtingĩikara kũndũ atĩ no mbara. Ona mũciĩ ũtĩkarega atumia ugai, mũciĩ ũtĩkarega mũthuri angĩtuĩka no mbara. Mũciĩ ũtĩngĩkarega athuri kũngĩtuĩka ciana cianyu no mbara kugĩrĩria no kũrũa no binde ciothe ũrokĩroko ũrathi kũmaruta njobi-inĩ ũrathi gwĩka atĩa. We cannot have a republic that looks like a banana republic. Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma Gĩcũgũ kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga, njĩtagwo Wainaina wa Kĩarie. Na wende ciothe? Asante sana.